thirikari ya county na assembly ni undu ukoretwo kimurikwo ni andu amwe na ritho ringi makauga ati hindi ria kwaga haro mumenye hindi iyo niguo MCAs ni mahotete kuingira muhuko wa governor wega na koguo riu nikio haro irathira. Is there any relationship? Gwenda kuga haro ici ciukaga between MCAs na governors ni irandepend ni haro cia muthemba uriku. Na to hindi ciothe no bara na governor getha ati woneke we ni uraruta wira ati uria uranegena muno kana uria urahura governor ati kana uria urahura ari angi ati ni kuri andu mendaga gwika politics citagwo cia popularity. Yes. Na kiu nikio kirathukiria bururi uyu. Handu ha guthio ga confront akorwo ni munene waku ta governor up front. Yes. Umwire kuria tararu kuria urenda turutithanie wira kana akorwo gwaku gutiraruto wira we urenda guthie kuria kuri muingi UNDA kuria andu mendaga kwiyendithia ukeyendithia hari muingi ukawestira muingi time yao moke makuririthie ati uria utararutiro wira. No ngwenda gukwira kuria mbunge ungithio uri mundu mukigu kana ati wirago ni andu urio kuruma governor orio ukwaria urwa wa kana kuingirira governor na njira ndito ati nirio andu mareka politics itago cia popularity. Na ningwenda andu mecirie wega muno ni undu wa politics icio ni cio bururi wa Kenya. Politics of popularity. No we ndurabota gwika gucabu andu maku na njira iria yagirire. Umuthi uno thie no njuge turaritie na governor ni guthondeka kabarabara karia. No we mwenyewe kabarabara karia ndukinyaga mbunge ukoragwo absent. Ginya riria turathondeka budget akorwo we wa kamite ya transport kana akorwo we mumemba uriku nduroka ginya tugitwarithia budget process ukarumirira atiriri kabarabara karia ndereirwo kuria public participation gakuma bana kuthie bana kana nie njagirirwo gugekira thiini wa budget akorwo DMCA uria muthure kabarabara kau ngarumaniriria nako nginya budget muthenya wa muico. No ungikorwo ndugoka mbunge na ningwenda kukuria ma MCAs aria mathuritwo na karia matani mathure taithua guthukio ri wira witu ni uriku. Wira witu muno ni budget tondu hau niho mbia iarukitagiro we bau we presence kumenya project ciaku kana ni njikire akorwo ni wakora project yaku ti njikire ri ni gitumi kiriku gigutuma uthie kwi muingi atakimenyaga agutumire ku uthie ukamwariririe uthie ukamrepresent uthie uka oversight no uthie ukamumikire mawatho. No riu ndwingiraga mbunge ndumenyaga budget process yekaga atia wira waku uturaga politics of popularity uturaga ku njokinege no kinegena anga direkwata no nduramenya wira waku ule waheirwo mbunge. Na nikio ngwenda kuga akorwo ni ta mbunge ya Kirinyaga njokerie mbunge ya Kirinyaga ngatho tondu they are always present. No ngiona mundu aranegena ona mbunge ndiwe kana ni eriga ona ndiwe kana ni aroraga budget yake abuthagira budget iria ciari na kou mbere agoka geikia hau akuga twarithia ibatani budget ithire no agacoka kuthi kuri muingi kumwira atiriri ni ndaririo boro wa ka project kanyu kana ndu mwanjirire no utianekiro ni governor atagikiraga budget governor ekiraga projects yake governor ekira flagship yake ya kabrosta ya kagumo ithuĩ tuga support project ya governor. No we MCA wa guthurwo ri aikorwo ndurarumirira projects yaku ri ura expect governor kurumirira projects yaku you must be no nginya ukorwo ri MCA mugi na MCA uramenya uria areka no MCA uramenya atumirwo ni andu gwika atia kiroro na kuria Kirinyaga gutari na inegene ni gukorwo tukoragwo present na MCA tukoragwo present tugithondeka budget akorwo ni MCA wa kuria mukure akarora mbia irie kirire ciake kana ni njikire projects yake uri onge no ungiona mundu aranegena ona bunge ndanyuragia no na uhoro ucio karehe thina ukiri kana ati riu no nginya we MCA nawe winyihie hari governor kwaga uguo ward yaku ni gutigwo na thutha koguo niwe uri cambaga ndurutagira andu akuira koguo guthurwo ringi no gukorwo kuri hinya hihi gutigirira niguo tondu mathano mariki andu kimwe no marikomorania ri hihi kwi mitaratara kana ni riku yagiire kwaro niguo gutigirira niona tungigathie tumano na governor andu akwa no magatungatirwo. Okay, no nyende kuga kwenyihia kuri obata no gukwenyihia kwa mithemba ngurani ndugurani
haha nguga ti kwenyihia gukindu twitega respect is a mutual respect. Yes. Governor ya ni mundu ona nie ndi mundu na ndugecirie ona riria wathie kuja warumana kana waria uru wakwa nie ta governor ndio mundu no tuuga riu hau naho ni itio ciukaga respect. Respect me, I respect you. Uguo gutikora gwati kuria kwenyihia ati urainamirira hau ta mwana. Ona nie sometimes I confront the governor. Nie mwenyewe as a nominated MCA. I do tell the governor in this budget urehete kinaki ino ni priority governor. Ino ni priority. Ino ni rateithia andu akirinyaga. Nona kou nikuo turuga positive criticism. Yani uramu confront positively, not negatively. Tari ingithi nyambiririe kwira governor we ngandui uramurehera nginya maundu personal kuria mwamenaneire uriekaga uboro wa family yake uboro wekire miaka 20 that is ni undu muhituke ni time uguo kuuga ti kwenyihia kou kwa gukorwo nduramenya uria ureka ni kwenyihia kwa respect na juge gutire handu haroka ati governor ati angikoro mutiraiguana ndekuruta wira. Ndakwira budget ti ya governor wike. Budget ni yaku we umuthure na governor arikia na budget aretage mbunge kukonge wira wothe nwa mukaheo time ya mieri 2 mwethuthure nayo budget mwethuthure urorete indo gacoko kuria ukoria ni ndwe njuru kuria akonta mutira ni ndwe mutari ugoko gekira tondu gukindu ginya twitaga supplementary budget akoro ndwekireirwo budget rita ria mbere ni waremirwo ni guka mbunge ugikora kaundu kamwe gaku gatigireirwo ri we kindu twitaga supplementary the door is open in budget ukarehe kaundu kau atigireire kaundu kau uraririkanire ira mbere ya budget yebetukite kana akoro ni mbituku tukarete supplementary akoro taga thibitari utekirite teguo ukareta tukarete supplementary ibinda riu riothe ri ni iganu ri andu kuiguana na governor no te ihinda ria kurwa ni ihinda ria kurwa mugakomorania mukaiguana tumahe ihinda ria kurwa gukomorania na kuiguana. Na ugirora thiini wa uteti wa kibururi ni tukoretwo tukirikana gitaru kia Mount Kenya ni amwe andu aria tukoretwo tugithura atongoria a gikiro githi kirigithine na ikiro iria ingi na tukerwo horo uyu ni umwe wa maundu maria mara affect nginya uthii wa na mbere na uteti uria ukoretwo gitaru-ini giki. Hihi role ya quality ya mutongoria uria wathurwo ona kuria ward-ini tondu kono ithu turathura ya kibururi ona kuria thi no ithu turathura na hi tura replicate the same role ya MCA ni rabatara gukuo no ritu kana ni Njoroge niwe wenjaga muhoku wega muno. Reke ngwire Njoroge wa Kimani akorwo kwi mundu very important ni MCA na MCA ona gukirago ndarani ndi gukorwo ari na githomo. Reke ngwire MCA ni arani ndi gukorwo ari mundu mugi na uboro wa guikarania na andu na nginyo na ugi wa knowledge ya mabuku tondu ni weigua ndurathio mbunge kuria urathi ku oversight urathi ku legislate kuthondeka mawatho ni ithu tuthondekaga no urathi representation ndukunjira MCA wathi kuria mbunge ndungibota kwiariria nginya gathungu tondu no nginya u debate u convince members no convince the speaker uria andu mamutira marugire rere hare urathire uraoya mawoni na gikuyu na no nginya bote kuma translate na githungu ketha nginya speaker ciigwe tondu to nginya speaker akorwo e mugikuyu no uretero nginya speaker mujaruo tondu angigikia wira thurwo kana kirakikia wira thurwo ni gukithie tugukiandikirwo interpreter kuria mundu ni akorwo e mugi na njire andu a Kenya magithura mundu ni mathure tondu ni weigua kuria bunge-ini kindu twitaga budget. Budget ti undu muhuthu. Budget ni kuo ukurora mbia kuria ciekiro ukurora ciaroketwo cigana wigananie mathabu maku umenye waheo cigana nginya mathabu maiganane ta njira MCA utarabota gwika mathabu eko represent andu make atia MCA to igathungu eko represent andu make atia MCA to kumenya maundu uria mathiaga house systems as in mawatho uria mathondekagwo nginya ndoi policy ni ndui ati MCA urathurwo nginya kuthondeka watho ndoi ni kureta motion
uria arenda kuhinyiriria kuria gwake tariu no tukorwo na kaundu kara press tariu tondu ni turaria maundu nginya ma gender based violence ri yes. na ni ndirenda kureha motion wa gender based violence ri ndio nginya guthondeka motion ona ndiramenya nginya gwika atari ona korwo ndiratetheirwo ni clerk ri ndirabota kuma explain ro la ndirenda wikirwo ri what kind of representation am I kana wira wakwa no guthie mbunge gukira gucunga gacoka ngauga ngavana ndararuta wira na nduri warete nginya motion yo nomwe nduri warete nginya bill ona emwe theino wa mbunge wira waku wokire gukoma uguo rakiuga wakirikia miaka 5 tondu andu kuria matirakimenya ni magirirwo guthura mundu mugi githemba kiu tondu kuria ground ni different na wira gukuboya kura na gukuruta wira kuria kuboya kura mundu arugama kuboya kura egukwirira indo no tari waigua na gukwira ni ku implement no akinya kuria budget ona daranyita ona kindu ona ndangihota ku implement ndaihota go plan ona ndaihota go fix in the budget so MCA ni mundu very important mundu sober mundu wina knowledge na mundu ngibota ku represent maundu acio matha na mundu ngibota kuthondeka tuwatho agiteithagiririo kindu kingi gikirirwo muno ni ati miaka 12 mbeca iria itumitwo thiini wa thirikari cia county ni matrilioni cia mbeca around 3 trillion ni itumitwo county no ati impact iria mbeca ici koretwo nacio itikoretwo na impact nene na gitumi kimwe ni undu wa ungumania uria ukoretwo ku na toguo uga wira wa murugamiriri wa ward ni umwe ni oversight ya thirikari ya kaunti na koguo ndio magire gukora mbeca ici kuria iraiyirwo no ugakora ni undu hihi wonyitaniri muna na thirikari iria ireho ugakora mbeca cia muingi ni kura irora maundu maya magacoka kumira miaka 2 miaka 3 through report cia auditor general hihi itemi ria bunge nario kuhurana na corruption county-ini nayo rihana atia ngwenda kuga oguo ndauga wira wa MCA umwe ni oversight na wikaga oversight atia wikaga oversight o budget tucokio budget ni kire ora oversight ni mbia iria waroketire budget ni yaku wira ucio kana ni murute tondu akorwo waroketire project ya mai 2.5 million ukathi ukarora project ya mai yo ni wira waku uthiorore we MCA urore BQ yo yakinyirie 2.5 atia ya gwaka project yo project yo ya mai ri yari okwenja irima akao ni borehole na kwambatia na kumirikia ukarora BQ cicio ciothe kana wira uria waruto haria ni mandate ya MCA guthie kuria gwe contractor onake kumenya uria araruta wira kana ni arikia 2.5 ni ciaruta wira uria wagiriire ungikorwo ndura oversight ta MCA ati wetereire o governor amenyage nginya uria ground kurathire sometimes governor araruta ena projects yake takirugo ya general hospital igithie level 5 ena project nene muno teguo uguo ni wira waku ta MCA kuthi kurora projects yaku cia ward na kurora contractors uria mararuta wira ungikora wira ucio tiraruto kuringana to the BQs nikyo ndirugo haria githomo ni very important ku understand BQs ungikora contractor ndarahuthira BQs uria ciagiriiro no wagiriirio kurugamia contractor ucio na ugenda kathi na mbere na wira iyo niyo twitaga oversight number 2 oversight ya MCA angikorwo nake governor ni araruta wira wa project ta ya thibitari mbia iria twamwaroketeire akorwo ni 200 million ni wira witu ta MCA tuthie tuone regularly visits number 1 moe BQ cicio mucithome mumenye kana thibitari yo ni yakinya level ya mbia iria yaroketeiro uguo no nginya korwo na understanding nginya ya kurora BQs how many uria bia cia butheriro face ya mbere face ya kere na ya kathatu onga soko baria ngauga atiriri uria mwathurire ahana atia ni mundu ra understand corruption uria yukaga thiini wa systems ni mundu ra understand corruption on mabukuini tondu corruption nyingi yukagira mabukuini tondu sometimes ungirora uria MCAs makoragwo makuwitwo ri andu mugaga MCAs ti athomu na ni mangikorwo mwathurire mundu tari muthomu ri nikyo mugaga giti kia MCA na gitirenda mundu muthomu na nikyo giti kiria very important tondu MCA ucio mugaga ati muthomu na ni mwamutumire mbunge na ndebota kurora mabuku uici wa mabuku ri
wĩici wa nje kũmenyera kũ akorwo one thing ndarabota kũmenya wĩici wa mabuku wĩici wa mabuku nĩguo thũkĩtie Kenya ĩno yes nĩ ũndũ andũ arĩa marabeo wĩra matirabota kũrora mabuku maya mareterera auditor general umio Nyeri umio Nairobi oke andike report yake na ndũĩ auditor ũcio kana no akinye kũu abeo mbia in this Kenya corruption has derailed this Kenya yes akorwo nĩ auditor atomwo ucio wa thirikari oke ta kundu arore kana wira ni murute wega angigikumbwo ngiri baria o iria cianyu akumbwo milioni 10 kithende kwandika report njega no we uta individual wabeirwo wira ni mwananchi ri we ni we auditor wa mbere wa kurora wira uria uraruta before twetereire auditor wa Nyeri kuga ati guka guturora tutiambe turore wĩici wa mabuku okay ni ukoretwo wi thiini wa bunge kwa ihinda rĩa miaka 7 rathie 8 riu kuringana nawe hihi muhingo uria ugiritie kana ugikorwo urugamitie bunge cia county kugacirithio wira wacio ni maundu mariku hihi mungibatara gwikwo ta MCAs niguo gutwika more empowered gukinyaniria utamburukia wa mahinya okay niĩ ngwenda kuge ni ngoretwo bunge miaka eno irathi guthira 7 ona kana 8 na ngwenda kuga niĩ ndikoretwo ndiri mbunge wa guthurwo ngoretwo denominated no na itare wa guthurwo ri ndina experience nene muno na ndio mundu mugi ona githomo giakwa no kinene tondu currently I just cleared my masters uguo andu matige kuga MCA ti athomu turi athomu no ni guko depend mwathuro uriku genda kuga kuria MCAs ni tukoragwo na challenges kuria thiine na nikio urona uguo kugaga atiringi MCA no akoro matari kuiguana ati na governor ati kana matiranyitanira no ngwenda kuga icio ya gukorwo mate kunyitanira na governor ri ucio ni undu utagirirwo gukorwo kigweto tondu we ni wa mwenye wagirirwo ni kuiguithania na kuthie budget-ini utucokio haria budget-ini nindiraiguire makiuga no mende gukorwo na no twende gukorwo na autonomy autonomy ya mikire ito ya maundu autonomy ya mbunge ni kuga atiriri tutigithukanio na thirikari ya county tigutithithakanio kiwira autonomy ni yakuga akorwo ni ta mikire no tiki development tutinge tigithukanio ki development kuria kwa governor no mo implementers tondu ni kwa minister mari wira wa ma ministers ni ko implement project ona ti wira wa governor ni wira wa ma ministers ko implement project ithu ta mbunge ni turoragia ni tukoretwo tukiuria ambunge aria mathondekaga mawatho tondu mo mathondekaga mawatho macio no mo mangi interfere na constitution area nene ithu ni tuthondekaga maito ma kimucie metago domesticated laws and policies that meet our customer needs ithu ni iria ire kuria ground mawatho aya manene maratampana kana mara interfere na constitution mathondekagiro national government na hoya MPs matitwendete muno tondu monaga katakuo tuku empower tuthi tukarugamite ciao ndimere gite kiumaga na iguru umuthi uyu we MP na nie ndi MCA onongeraga kuhitukiria watho ucio ndirakwira uhitukirie urege biu ati ndigatwike empowered ta MCA ngai ni ekaga undu wake na ngouma MCA tondu ngai ni wotwaranaga na ngathie MP no ni ndiramoria kwina ga fund karia MCA mahoyaga muno mahoete miaka mingi muno getagwo ward development fund ni riri no teo weigagwa rimwe ni mathia makaiguanira na governor ta gwito ni tuiguanagira na governor no kona aria elected ni mona kindu 20 million no tisi yao ni cia kuruta mawira maria governor atangikorwo akibota kumenya kuria ground ta street lights gitawa kingithuka ri tonginya menyithie governor kuri iguru gutundu tunini muno twakumenyithia governor nawe governor reciria uhoro wa ma project maria ma mathibitari tutu tunini ri makahoya tariu Kirinyaga county makiguanira na governor ni ekubota kuthondeka street lights cia thuka tubarabara tu rira twagia ndoro muna gita kamaramu tundu tu tunini ni arabota gwika na niguo turaboyaga members of parliament rira marebitukagiria nyamu ciao anga ireto CDF tondu no cio kaga ikabutia mwananchi ri nake MCA ri
ndakiveo ga percentage kanini kuma Equity share ya Roma Nairobi goke county-ini onakorwo ni 10% ya mbia iria ciumaga national igoka county-ini keigananio kuothe parallel Kenya ngima ati gutire MC yako yatuika ni 20 million kana 30 million of the equitable share. Yes. MC wothe ni arabota gukagitira either kana ni murakeiguana njugire bara ni respect kana mutiraiguana ati wina million ciaku akorwo ni ta 20 iria itangivutio icio ni ciaku cia gwika tumaundu tutu tunini nona niyo turaboya ireto World Development Fund no yagikinya kuria mbunge ikaringathi niki ndigatuike empowered ndikabote gwika to project kuria thi tugusindana etanie ngagithie gusindana na uria witu egugitwo gitari urona ta ingigikinyira wewe ndingeo 20 cio ngakiruta tumawira no uri na 140 no uri na 140 ona no ndikimukinyire no ndi MCA ni muhinyiririku MCA ni ahinyirikaga muno tondu MCA uyu kiroko mwana ringi ni arwarire akoro kwi mathina makoragwo ground ni MCAs kuria ground rimwe ni thiaga uguo ginya taru ndiratwara medical camp ukaigua tha ukarora mundu ucio ena mwana murwaru na nginya siringi ya kugura na gatawa mundu ucio ndari araroka kwa MCA kana akamuhurira thimu kana akaroka office-ini ya MCA nigetha atuike wa kuona na korwo ni gasiringi kau kanini athie thibitari uguo nguga MCAs ni mahinyirikaga muno marahinyirika kuria ground ni mathina maria mekuo tondu ni maingi ona ndire ndaigua niguo no ndari na kwigarura ndari na kindu giake ona gutiri undu angivota kwikira tondu the money comes to the county government na mawatho kuria ni maregire kubituka akonta World Development Fund na ni urona ma MP ni marabitukirie CDF ona etari thiini wa constitution senator marathi maraikirira nyamwire twanga oversight ati maruga ni magirio ni ku oversight county riguo na ti MCA turatunyororo ciothe iro ciothe MCA nde oversight marebe nyamwire to oversight fund senators MP marabe CDF MCA ageria kwiyaririria ningo ati wandi fund ningo. There is a problem in the constitution, I think. There is a gap in the constitution. Relationship ya senators na MCAs yagirire gukorwo nyitanite tondu wira wanyu ni umwe wa kurora counties. Hihi ukoretwo hana atia unyitaniri uyu? Lekengwire MCAs no politician na senator no politician. Ndiakwira hena thina mwingi muno tondu MCA ndarenda ku empower ndagatuike senator rucio ndagatuike MP rucio ndagatuike governor rucio riu no karoroko na relationship ya senator na MCAs ona gutire ona ndakimonire ri nie tanie ndamonire senator cio ri mokite mbunge kuria oversight iria twikite ndamonire ri senate magika oversight nie njigagwa ni nyumba ya wazee kuria senate no gukoma uinamirire ogwa akorwo ndui gukoma ri uke ngiraudi ugerie kugamba kuu uhewa ngaite cia ndui he mundu ugite ugu thiini wa bunge ya bururi ati ni nyumba ya retirees okirirwo na njira nene muno and I think it is a home of retirees because ona ria turathura nini ri ni marakegeria no amenya riu toro ni wambukizanago wabota kuthie kuu weiguo gucungi ota ono hari undu ungi naguo koretwo ona ni haro gatagati ka gikundi kia MCAs thiini wa bururi na kamiti ya kuramata mishara SRC ndeto ino ni yagire kihonia kana iri na mwihoko ndeto ino ri itine na mwihoko no weigua ndakwira MC uri akoragwo akuwetwo ri MCA nginya musara ri ndagirirwo ni kurihwo musara mwega to the thinking of the SRC to the thinking of member of county of member of parliament why tondo akorwo ni ta SRC maugaga grade ya MCA kuringana na job group turio kuria thi niki tondu na ithuĩ githomo tutekereirwo githomo kinene maugaga mundu muriki form 4 no atuike MCA ikalimit MCA kuri hoega tondu nayo job group yaku itihanaine na mundu ena degree na nikio wonaga MCA akirwa atiriri ni tucenjie tugikirire MCA akorwo na degree na ndikana kihurwo ni Kenyans ndinoga MCA akorwo na degree no ni ndakiuga agikorwo na gathomo no angikorwo MCAs
akĩrĩo job group F na mawĩra acio mothe mũigua arutaga kamũcara nĩ karĩa kanini ũguo no arendeka cia maĩ cia ndũĩ kũrĩa ground cia ndũĩ egwĩka atĩa MCA mwena ũrĩkũ kana ona ithuĩ MCA twenjika kamwe tũgĩthome tũgĩthoma thome at least tũgĩe na kadingiri tutige gũtamwo ta mũndũ wa thĩ mũno. We are not counselors arĩa marĩ matene ati mũndũ nĩ arutagwo nĩ umaga kũrĩa mũciĩ akarũgama kanjũra wĩra wake no kũgaya maburoti anga na kũgaya ndũĩ. Wĩra wa MCA rĩu nĩ wĩra mũnene mũno ũrarikwaya knowledge ũrarikwaya planning na ũrarikwaya sobriety. So ngwenda kuga SRC I think SRC onayo no igucagia tondu itionaga mundu urame support na ningi gacoke kuga tutikoragwo githomo turi o kuria thi uguo ithuĩ no ithuĩ MCA tungejika kamua kana ground makiuge MCA tuthure andu athomu mathi baria makivote kuongererwa mũcara job group ya Mbabatĩre no ire nguga status quo remains ke tuthurwo ndikahĩtĩrie arĩa marenda kũrũgama kemathuro maria andu acio ma kiwango cha chini fatando marore mundu ukubota kuthie kuvingia mabataro na mundu ukubota kurora mabuku thina ungi ukoretwo ho naguo ni ngucanio gatagati ga thirikari nene na thirikari cia county ndiye kana hihi kwa ihinda riri ngucanio iria iri kuo ni ya macini cia mathibitari iria thirikari magavana marathingiririo ni thirikari nene metikire gucaina ngucanio ici nacio ciagire kuninwo ate wathie rũgonge rwa ũgima wa mwĩrĩ ugakora mbeca ni ciagayo undu ni devolved no kigina kiria kingi gitigagwo Nairobi urimi kigina kiria kingi gitigagwo Nairobi na andu na magatigwo makiuria mbeca ici itigagwo cia gwika atia na 80% ya wira we ni unegeretwo counties. Benda kuga akoro pio atongoria a bururi uyu ni mari na bata na devolution erute wira ri ona muno nginya monanie wendi wao devolution erute wira no ukoro twathurire andu na gativa tugie na devolution na no koro kwa andu mahuraga devolution na tutioi riu nguga rimwe ungirora county kuria county government uria mbia ciukaga ndakwira ma Kimani wa Njoroge ona ni kugeria tugeragia wahota kuona mbeca ciokire o January iria ingi igoka o mweri wa kana. Number 1 tukaremwo ni kuriba misara. Number 2 tukagea na ragging project. Number 3 tukagea na nyamu cietagwo rollover. Ati project yagirio korwo rikitio mwaka uyu wa 2025 2026 iyo turarikirie mwaka wa mweri wa gatandatu twamirugia o 2026 2027 kuria ngira odino akoragia atiriri kai project ino yambiriirie netethiraga na gitumi kiria project ino iraga guthira ri ni mbia iria twaroketire na budget ino citenoka mwaka uyu ugithira uria yagirio ni kuruta wira cirarekererio o mweri wa kenda tariu ona korwo thirikari ni rugire ni ra disburse mbia yara disburse mbia ciraragite behind kuma o January riu to mweri wa kanana tutire turagia mbia tutire misara mieri ino na aura tutari misara noguo tutari mbia nginya itari iroka nginya cia project tondu na misara na tungeikara tutari ri hakuna shida tufanye project riu kona mbia igoko mweri wa 10 twigeka procurement ni ri tiguo nigetha tutuike naguo mwaka uyu ngi naguo ukite guthira uguo tukagea na kitu tutaga elephant project o mwananchi kuri athiugage wira utirarutwo tugire wira twambiriirio gikwama na ringi teithwe twahingeirwo njira miverethi ya mbia kiaga gukinya tukaga tonuthu tugwika ati na tutirikia project riu tukuga thirikari nene angikorwo ni renda devolution kabisa erute wira leke maririsage mbia cia county government on time nigetha magaturivira ona wira murito ona wa kurutira mwananchi wa kawaida tondu mwananchi rimwe no hitukaga ukeigwa thoni ukibituka na njira ukeigwa mero mathie gutire undu mareka twamathurire make project itathiraga no te kwenda rimwe kwa mutongoria ni delay of disbursement of funds from the national government na hau gwa tuhoro wa delay ni tuonaga ona mwaka no turonire itigaritie wiki cigana na mwaka wa kigino hinguo niguo mbeca irarekererio mabilioni ma mbeca hihi undu ni achivaga the target ya thirikari cia county. Okay, ni reke njuge delay ya disbursement of funds nitumite tugie na project iraragi behind muno
itekũrutĩka ona makĩria ikahinyĩrĩria nginya contractors tondu contractor ni aheirwo wĩra tondu ni tugite project ĩno nĩ kũrutwo ũmũthĩ mbia ciaga gũka mwaka ũgĩthira ciaruga mwaka ũrĩa ũngĩ contractor nginya we mwenyewe ndarĩ arĩho akorwo ta mĩako rĩ no itho marĩhagwo na phases mĩako akorwo contractor arĩhirwo tũbia tũrĩa twa mbere nĩ akĩte phase ya kerĩ ya gatatũ na ndarĩ arĩho rĩ they became demoralized contractors ukagĩa na pending bills akorwo gũka kĩndũ gĩthĩnĩtie bũrũri ũyũ na kĩrathĩnia bũrũri ũyũ nĩ kĩndũ tureta pending bills bũrũri ũyũ ũngĩtua kũrĩba pending bills nĩ mbia nyingĩ mũno they owe Kenyans lots of money. Chirolete gukinya 1 trillion. Ya nĩngwenda gũcokeria ngatho governor wa Kirinyaga. Tondu governor wa Kirinyaga this year, this regime, twaingĩra ũguo. Atwĩrire gũtirĩ wĩra aramba kwambĩrĩria kũruta pending bills itarĩhĩtwo cia contractors. Tondu ũraigua nginya contractor nĩ nginya ona amwe nĩ maragĩa psychological torture. Mũndũ ona nĩ akuire. We have several people who are dead because of psychological torture. Woire rũni vengi rwa milioni 5 ndũrĩ warĩho mĩaka 5 ndũrĩ warĩho mĩaka 10 pending bills accumulation of pending bills nĩcio ithũkĩtie bũrũri ũyũ na no ngacokeria ngatho governor wa Kirinyaga nĩ ũrĩa aconsider kwamba kũrĩha pending bills nĩ iria ndigaru pending bills nĩ ũndũ nĩ ciekagwo audit tondu ndũngĩkĩrĩha pending bill nĩ ũndũ wa regime ĩrĩa yarĩ kuo before onayo no twakorire pending bills nyingĩ mũno ono nginya tũngĩambire twĩke audit tuone arĩa eligible kũrĩho o mũndũ akarehe indo ciake tukarora wĩra ũkathii ũgeka audit andũ magathii ground akorwo nĩ kĩrathi ũruga nĩ wakire 2016 tugathii ground so it has been a lot of work kũrĩkia pending bills ona korwo tũtirĩ tũrarĩkia we are going to finish them as time goes by as we finish our regime because we are finishing tũrarĩkia rĩu governor ndaragĩcoka tamu igĩrĩ no niĩ no hoe Ngai gatiba gakarĩra gagacenjio gekĩrwo governor asa rĩmĩtie thire by the way rĩmĩtie thire tondu kũrĩa Kirinyaga twĩna kĩeba mũno standard iria icetetwo nĩ governor ũyũ ũrĩa gũka turathaitha Ngai atũikũrũkĩrie atũhe mũndũ mwega egũka ku maintain standards na egũka ku maintain development status ya Kirinyaga county tondu Kirinyaga county tukoretwo limelight-inĩ na maundu maria mega no tungĩkĩgĩa mũndũ egũgĩtũcokia thĩ we are finished. Undu ũngĩ naguo wĩgiĩ thirikari cia matũra nĩ atĩ nĩ ciagĩrĩire kũnyita itemi rĩrĩa rĩagĩrĩire harĩ gũthondeka rĩera rĩega rĩa wĩigithia gũkũ bũrũri-inĩ kũgucĩrĩria tondu thirikari ndĩrĩ na ũhoti mũnene wa kwandĩka andũ mawĩra maya no mandĩkanĩrwo nĩ andũ arĩa mekwambĩrĩria biacara na nĩ tuonete makĩria kaunti ya Kirinyaga okorwo nĩ ũhoro wa maũndũ megiĩ mĩtu onoko tinyo mũrĩma wa mbembe rĩu ihinda rĩrĩ nĩ ta mĩtu ĩthamĩire Kirinyaga hihi nĩ maũndũ marĩkũ mũreka ma kũgucĩrĩria aigithia nĩguo kũhingũra makĩria na mũrĩmi ũcio wa hau rĩ okorwo nĩ wa kahũa nako nĩ tũrona ũrĩa kagĩrĩte kaunti ya Kirinyaga nĩyo ĩratongoria magetha ma kahũa na ningĩ ona baita ĩrĩa arĩmi mararĩhwo nĩ maũndũ marĩkũ mũreka nĩguo kwagĩrithia ũhoro wa kũhingũra environment ya aigithia moke ngwenda kuga wa mbere kĩndũ kĩrĩa kĩ-attractaga mũno ona investors kana andũ magĩũka ku invest na companies nene ta Kirinyaga nĩ kĩndũ twĩtaga peace thayũ Kirinyaga nĩ gũkoragwo na thayũ number 2 nĩ governance akoragwo kĩndũ kĩthũkagia investors matigoke nĩ poor governance ũngĩrora Kirinyaga ũrĩa njugire good governance and leadership nĩbotete Kirinyaga ĩkabota ku attract investors ona local investors magabota kwĩyũkĩrĩria na njĩra nene mũno ta an entrepreneur ũyũ harĩa businessman ũguo ũhoro wa mbembe twĩna businessman ũrĩa wĩtagwo Kavagara kana Raha Premium rĩu ndĩramĩonire ona tĩrĩ o gũkũ gwitũ Kirinyaga ĩrĩ counties-inĩ ciothe ndĩronire ara advertise nginya Kisumu marauga atĩ Kisumu ĩho wathiĩ ndĩramĩonire o America. So we are starting kwambĩrĩria kũrĩa thĩ good environment ĩraduga good leadership and good governance ĩgabota business could thrive. Number 2 ũrĩa twĩkĩte Kirinyaga away from governance nĩ tũkoragwo na mawatho ũrĩa ngwĩrire thĩinĩ wa finance bill mawatho maitũ tũgũciĩta rates finance bill ti mawatho finance bill nĩ watho arĩguo no nacio finance bill ĩroraga magoti na rates iria tũrarĩba ĩyo nĩyo twĩtaga finance bill ũngĩrora Kirinyaga finance bill itũ rates itũ nĩ very conducive na nĩ very favorable
tondu ndongiuga ati wambiririe gwikira magoti manene matari favorable kuri andu aria nimekurega guka ku invest Kirinyaga. Uguo ngiona business teo itago ya Kavaragara twinengi kuria Kutus itago ya Naicity mutu ucio ureto rea kwina rea company na twinengire to Spencer. We have twina company ithatu cia mutu doing very well. Raha Premium, Lea and na Lea na ni murama advertise na nijui no guguka na twina investors mangi to ma mutu twina mangi ma macadamia metago Kijiji Nuts. Twina mwana kiongi ayan Gen Z uthondekaga indo cia thimu ndiuka ni mumuiguite ni muri mwamwita kameme wagundurire kimbo cia thimu acio no twina ungi ukuragia thamaki twina iganda nyingi muno Kirinyaga no uri andu matari maraingira kuu thiini guciemenya iria ciukite ni undu wa wathani mwega finance rates citu igakorwo ni njega na security angikorwo bururi angikorwo county itire na security ri ona gutire mundu ungiuka ku invest kundu gutari na security no ngacokia ngatho tondu na security ya Kirinyaga ri no njega na mabarabara our infrastructure is good. Wambere ni kuthondeka infrastructure because andu acio no marenda ku move their goods itigakiorere njira tondu angikorwo ra move igaikara barabara mieri itigukithukira njira no ungikorwo infrastructure ni thondeke there is good governance, there are laws, there are policies that are conducive, our rates are good. Investors na no turamuhoya investors muke Kirinyaga tondu ni turarikia our industrial park ona ndonagweta industrial park ni gukorwo ikibinguro ya mbere industrial park ya Kirinyaga kuria Sagana. We are at 90% omuthi uyu nikani uronyire governor agithi ku inspect akoragwo hands on ni turavingura industrial park ya mbere Kenya ngima iria gukorwo iki-employ more na ni tugite na investors maingi muno maria ma applyite guka EPZ export zone na guthie tukoragwo na EPZ na KIPES is local, EPZ is for export. So if you want to export no uke Kirinyaga o apply as an investor kana lease land na no uke as a local KIPES as a local investor na ni tugukorwo tukiandika ona tugiteithiririe Gen Z aya ka Gen Z aya megugiteithiririo na njira iri kwa korwo te industrialization. Unajua our Gen Zs kiria ni ndirauga ciana citu irenda ri ciana citu uria twekaga maundu tene umuthi uria wathiaga twekaga maundu tene traditionally teguo muthi mareka. Gen Zs marendo o incubate their innovative ideas umethere incubation center kuria mundu angiukambiririe ka idea gake onekana nigatherema arute that ka idea agatware ground. They want to develop their skills and then they also want production, manufacturing. Iyo niyo uguo niguo Gen Z maitu marenda tumave chance they innovate marehe idea ciao tocio wa kureta thimu tumuve good environment tumu support tocio wa kuthondeka thimu waigira Gen Z gikombe giki aba gite kigemio thi ndurona giki ti kigemie mubenda giki 10 agemie aki add value. Kimani wa Njoroge ni ndina miaka yakwa 40 kindu nditekwira andu a Kenya ni 40 kindu ni menjijazire ni ndingibota kugemia kana gukithondeka gukimurudi wega gitwike kindu kingi more attractive ginya kuri andu manja mabote gukigura mbei nene ta mwana kiore una miaka 22 ama 25 and that is what we are lacking. Na nikyo turuga Kirinyaga ni turacokia ngatho nundu wa industrial park na ni tukorwo tukigia na nginya incubation center oroku na resource center nundu wa ayuthi maitu. Na account ya Kirinyaga ningi no imwe ya iria ikoretwo mwari-ini wa mbere uronge-ini rwa ugima mwega wa mwiri ni twirega kuona mukuiko wa magavana maumanite thutha magathi ukuo gwika ati guthoma uhoro wigie waki wa thibitari iyo hihi nayo sector ya ugima wa mwiri hana ate ngwenda kuga sector ya mwiri ni diverse na nikyo ngugaga sector ya mwiri engiaga kuheo resources na resources will never be enough tondu na resources citu cia Kirinyaga te enough no ni tukeima miene mwe tukuga tumibe priority akorwo ni budget ungithi budget ni itu we have given priority ria tubete muno ni thibitari na nikyo turuga resources ni itwaro mwena wa thibitari tondu akorwo kuri andu arwaru nie ni ndiratwara medical camp kuria ground
Tariu ni njikite medical camp igire through the Seth Njeri Foundation. Neo ni philanthropy. Urathie wakinya kuria outreach program tondu yo ni akuria kwi mwananchi kabisa. Wona moka urakora andu ni arwaru. Na andu ni marenda mathondeko mwiri tondu a healthy nation is a wealthy nation. Na kiorona turambiriirie nginya program ticio cia outreach. Na nindiracokia ngatho tondu maroka na mundu tari sha ni turabota kumumenyera o bau. Agoka ringi meitho ni magire kuona ni agire mundu wa kumureta mundu mukuru no warora kathimu-ini ri ndarisha ona ndaramenya ni ndui ukakimurejista no ri utarabota gukiribira ugakiuga rekio murihire kanyamu kanini tondu ndarabota bio kiroko akarokio sanjari agekatia agoka twaga guthondeka mathibitari maitu tari kuria Kirinyaga twina thibitari njega na tugacokia ngatho ni governor muno no ugakora resources itu itirabota gutwandikira riri specialist kuna specialist rimwe mokaga o mweri no na riu matiroko muthenya ni ndu tutire na ni marihagwo goro muno ta specialist wa cancer ona wa breast kana cancer ciothe ukona aroka rita rimwe mweri ukona ucio ni oncologist kuna ongereta ophthalmology ni ucio wa meitho warora mundu ucio wa meitho ri ndari na specialist kabisa ni araveo kirisi cia kawaida cia kurorwo na andu no wa kumuthinja ri nikio na turamuruta ku muthenya uyu ungi uria wonekane arenda kuthinjwo tukamutwara Nairobi tunyitanire na Asta Health Clinic and Ophthalmology Seth Njeri Foundation in partnership with Asta Health Clinic and Ophthalmologist tondu madagitari aya matironeka ni governor yageretie kwetha andike no ende na musara ni munene muno ona tutirabota kuyandikira kuringana no kunderu wa resources na ngauga reke twikirire health muno ona national government ni twandivovire health ni maturore ni twandivovire health twikirire uguo mugaga ni marenda tugie na universal health coverage naguo no nginya twitikire go pump resources kuriba madagitari on time kuleta infrastructure njega na nigetha tubote kubea andu utungata uria wagiriire. Tukirikia mwena uyu niguo turore mwena ucio ngi ni ukoretwo kamiti-ini ya kurora haro cia kimucuri ingithira tuhutirio hanini hikana kuri maundu mathiete na mbere kuri na kigomano kirathie na mbere